Thikũ 19 mbere ya gĩthurano kĩnene gĩtabanĩtio na wabici ya mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti nĩ ĩrugũrĩtie ibuku rĩrĩa rĩheanĩte mĩtaratara ya ũrĩa ũteti ũbatiĩ nĩ kũhũrwo gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti Anne Nderitu nĩ orĩtie kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC kũrutithania wĩra na honge ingĩ cia thirikari nĩguo gũtigĩrĩra meharĩria ma gĩthurano kĩnene nĩ maratabanio na njĩra ĩgwete. We cannot say managing election result is for the Electoral Commission. Electoral Commission has its purpose and its part, but all of us, whether we are political parties, whether we are candidates, whether we are civil societies and other duty bearers, we have an obligation to make sure that after elections, we have managed ourselves as a people. We must work with the Electoral Commission. We must act with the Disputes Tribunal. We must work with the judiciary. We must act with everybody. Ihinda-inĩ rĩu, Nderitu augĩte atĩ kũgerera ciama cia kĩũteti, Akenya nĩ mabatiĩ nĩ kũheo gĩthomo kĩgiĩ gĩthurano, akiuga atĩ kũgerera ibuku rĩrĩ gĩthomo gĩkĩ no kĩonekane. Ũhoro wa gũthomithia mũingĩ, ona andũ arĩa mararũgama itĩ, ona andũ arĩa magakorwo me agents thĩinĩ wa ithurano ici rĩ, ũcio nĩguo tũgũkorwo tũgĩthomithia thikũ icio rĩrĩ itigarĩte. Agents, tũrathomithia ciama oco thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ ũrĩa mũndũ abatiĩ kũrora agent. Guide ĩmwe twaruta hau nĩ ya kuonania ũkĩenda gũthura agent rĩ, ũkũmũthura atĩa. Na wĩgiĩ thayũ wa bũrũri, Nderitu nĩ orĩtie Akenya gũthingatithia thayũ mbere, hĩndĩ na thutha wa gĩthurano kĩnene. Na tondũ nĩ tũĩ atĩ kwĩna andũ 16,000 arĩa meyumĩrĩtie kũhũranĩra itĩ, no nginya gatagatĩ ka acio aingĩ rĩ, ta 14,000 gũthiĩ na igũrũ rĩ, nĩ magakorwo matarĩ na itĩ. Andũ acio rĩ, nĩ mabatiĩ tũmathomithie nĩgetha ũrĩa magaikara na ũrĩa mageka na ũrĩa makera supporters ao. Ũrĩa warĩ mũnene wa watho Githu Muigai augĩte atĩ kũrĩ na bata kũrorwo kerĩ wĩgiĩ ithabu rĩa ciama cia kĩũteti iria cibatiĩ nĩ gũkorwo gũkũ bũrũri-inĩ. Ona gũtuĩka Nderitu augĩte atĩ Kenya ndĩrĩ na ciama nyingĩ cia kĩũteti iria cingĩbatara kũnyihio. Katiba ya bũrũri yugĩte thĩinĩ wa Article 4 2, Kenya nĩ bũrũri wa ciama nyingĩ, na tondũ katiba ndĩtwĩrĩte ikinyaga cigana, no ũgĩũkire mũndũ gũcendia katiba kana gũke watho ũngĩ, no rĩu ithuĩ tũ implementaga watho ũrĩa wĩho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.